njetagwo ndagĩtarĩ Njoki wa mĩtugo na ndũgamĩrĩire atumia professions kana arĩa makoragwo makĩruta wĩra na rũhonge rwa gĩthomo na mawabici thĩinĩ wa Kiambu. Na ndĩ haha ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa atumia acio tũkiuga nĩ tũkwenda gwĩkĩra hinya Martha Karua gũkorwo arĩ mũnini wa president. President ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Raila Amolo Odinga ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa ODM rungu-inĩ rwa umbrella ya Azimio. Na tũrĩ ta atumia nĩ tũrarora Martha Karua na akoretwo arũgamĩrĩire matukũ marĩa mothe akoretwo akĩrũgamĩrĩra wabici cia mũingĩ eta MP, eta chairperson wa LSK, the Law Society of Kenya, eta wakiri na agĩtetera ihoto cia atumia. Tũkamuona akĩrũa nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo kuma ũkombo-inĩ wa kĩama kĩmwe gĩakoigi ũteragwo. Tũkamuona akĩrũa na akĩrũgama na kĩhoto rĩrĩa kwagĩire na gĩthurano kĩrĩa kĩacokire gũcũngĩrĩria ngũĩ. Tũkamuona mũtumia ũrũgamĩte gũcokia thayũ. Na nĩkĩo tũraiga tũrĩ atumia a Kiambu atĩ ithuĩ nĩ tũiganĩire gũkorwo twĩna Martha Karua mũnini wa president. Na nĩ tũroria atumia othe thĩinĩ wa Kenya na makĩria atumia a ndigwa, tondũ atumia a ndigwa tũkoragwo tũrĩ mirioni nyanya thĩinĩ wa Kenya, tũrũgame na hamwe na nĩgetha tũrũgame na ũmwe witũ na nĩgetha tuone kĩhoto kĩa mũtumia. Na rĩrĩa mũtumia arũgamĩte wabici kana anyitĩrĩire wabici, akoragwo anyitĩrĩire bamĩrĩ ĩyo yothe. Akoragwo akĩrũmbũyania na mwana, akoragwo akĩrũmbũyania na mwana na mũtumia ũcio ũngĩ ũtarĩ na hinya, akoragwo akĩrora kinya ũcio wĩna mawathe, akoragwo agĩciria kinya rũcio gũgũikara atĩa. Koguo reke tũiguithanie tũrĩ atumia a Kiambu, tũrĩ atumia a Kenya, tũrũgame na tũthaithe acio maratua watho, na tũthaithe Raila Amolo Odinga etĩkĩre Martha Karua akorwo arĩ mũnini wake. Nakuo Kiambu nĩ ndĩrahoya ũndũ ũmwe, rekei Kiambu twĩtĩkĩre Nyokathi atuĩke.